Kanjo nene ya ithiramu bũrũri-inĩ SUPKEM yugĩte atĩ mĩtaratara ya gũtwara etĩkia magatabania mahoya ma haji mwaka ũkĩte nĩ yambĩrĩirie kũhetũkĩra mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ thirikari ya Saudi Arabia nĩguo gũtigĩrĩra etĩkia nĩ matabania mahoya ma haji hatarĩ na mĩhĩnga. Mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ, Kenya ĩhetwo mweke wa gũtwara etĩkia 10,000 magatabania mahoya macio, ĩndĩ gĩkundi kĩrĩa kĩratabania mĩhang'o ĩno bũrũri-inĩ kiugĩte nĩ kĩnyihĩtie mũigana wa andũ arĩa magathiĩ kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Tukakubaliana wote kwa pamoja, tukaona kwamba kwa sababu ya hali ya uchumi ya nchi, ukosefu ya pesa na pia gharama ya dola ambayo imeenda juu, bila shaka ambayo italazimisha gharama ya haji iende juu, haitawezekana Wakenya wapatikane watu 10,000. Tukaamua kwamba tujaribuni tupate watu 4,500. Oho, maugĩte atĩ mũgarũ na mĩaka ĩngĩ nĩ manyihĩtie mũigana wa kambuni iria iteithagĩrĩria etĩkia kuoha thabarĩ ya haji nĩguo gũthingatithia mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa thirikari ya Saudi Arabia ĩigĩte ya gũtigĩrĩra atĩ kambuni ici nĩ ciathũrimwo na kũheo marũa ma gũtabania mĩhang'o ĩno. Baraza Kuu la Uislamu tumesajili mashirika 50. Companies ni 15 na zile za mission ni 35. Hawa ndio wamepatiwa ruhusa ya kuweza kuchukua ama kusajili wanaotaka kusafiri kwenda kufanya kwa haji. Hĩndĩ ĩyo nĩ morĩte etĩkia arĩa mekwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ meyandĩkithie kũgerera kambuni iria cietĩkĩrĩtio nĩguo gwĩthema gũkungio wara nĩ tũrĩa nĩme. Tunawaomba kwamba Wakenya wasikubali kuadaiwe na watu binafsi ama mashirika ambayo hawajasajiliwa kuchukua watu haji. Maana ikifanyika vile, sisi hatuchukui responsibility yoyote, wala hatuwezi kuingilia kwa njia yoyote kutetea ama kusaidia mtu yoyote ambao ameingia mtego akalipa pesa zake kwa mashirika ambayo hazijasajiliwa. Etĩkia arĩa mekũgĩa kanya ga gũthiĩ haji megũbatara kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 20% mbere ya mweri 17 wa 10 mwaka ũyũ na kũrĩkia mbeca iria itigarĩte mbere ya mweri 1 wa gatatũ mwaka ũkĩte nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa visa cia haji ya mwaka 2024. Pesa inayotarajiwa 20% ni takriban dola milioni 1.6. Ndio takuwa ni kama pesa za kwanza ya kuweza kuonyesha kwamba Wakenya wako tayari kufanya haji. Nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno, Kanjo ĩno ĩhoete thirikari kũgerera rũhonge rwa thama ĩhanyũkie ũheani wa passport kũrĩ etĩkia arĩa maratanya gũthiĩ mahoya maya nĩguo makorwo na ihinda rĩiganu rĩa kwĩharĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdulhakim Gachagua.